Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno njĩtagwo Mercy na nĩ heaga gatagatĩ ka magũrũ thĩna nĩkĩ ũcio ũngĩ akauga mtu akiwa na mũndũ agĩkorwo na batata icio mwario ũhoro wacio agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ngwĩciria nĩ mũndũ ũkĩrĩ na batata icio ũguo mwatarĩria aigua ona nema ugo niguo nakio. Hi Kimũrĩ, do we have vaccine originating from the uterus or it must spread from the cervix? Do we have, hi Kimũrĩ, do we have cancer originating from the uterus or it must spread from the cervix? Kĩũria kĩrĩa aroria. Ũcio ũngĩ akauga nĩ akoretwo akĩgĩa na hena ciũria in fact drona haha cia smelly discharge na ngwĩciria ĩno rĩu nĩyo ĩratũma atumia makanjia kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno kauga smelly discharge rĩrĩa akĩrĩ na kahinda gake ka mweri then hi anyway kandi cia NHIF nĩ gũtwĩra mũndũ agĩũka gũthecwo HPV kana thibitarĩ nĩ mũgũciĩtĩkĩra jambari tuna daktari Jane waka ningĩ daktari Kĩnuthia Njenga ũgĩcokagia ciũria icio daktari nĩ gũcoka tũthiĩ kũrĩ daktari Kĩnuthia rĩ kũratoka atumia marauga matikwenda screening maraigua thoni ati moke hau ati ni mimi sitaki mtu ananiguzaguza hivi rĩu rĩ ũkũmera atĩ tondũ no nginyagia magĩthimwo atumia nĩ makwenda gũthimwo kwĩ maũndũ mamwe matũmaga atumia marege gũthimwo wa mbere matiũĩ atĩ nĩ mabatiĩ gũthimwo na ũru wa ithimi ici rĩ nĩ atĩ ti ũru wega wacio nĩ atĩ ithimaga mũndũ ũtarĩ na thĩna koguo ũtarĩ na thĩna nĩrĩo ũkuoya na magũrũ maku wĩtware thibitarĩ uge ũrorwo koguo andũ aingĩ matihotaga kwĩhe time ya gũthiĩ kũrorwo na nĩ bata mũno atĩ rĩrĩa ũtarĩ na thĩna nĩ wathiĩ warorwo perhaps mia ndĩroragwo atĩ tondũ wĩna thĩna so rĩu ũmwe nĩ kwaga kwĩhe time kwĩenda we mwenyewe uthiĩ wa kerĩ atimia matiendaga kũheo diagnosis atĩ wĩna cancer in fact matwĩraga wongorwo rĩhoreke ĩnjũrage ndũkanjĩre reke njage kũmenya koguo nĩ maregaga gũthiĩ gũscreen nĩ ũndũ ũguo no ũguo ndĩmeraga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndamũtarĩria wega atĩ mĩaka 10 no tũmenye biũ atĩ nĩ ũkagĩa cancer koguo nĩ tũkũmenyita ĩtatuĩkĩte cancer koguo mũndũ ndabatiĩ gwĩtigĩra atĩ ndahota gũthiĩ kwĩrwo nĩ cancer na ũndũ wake nĩ atĩ ona ĩngĩkorwo ĩkinyĩte cancer na ndũrĩ na ũndũ ũraigua mũru ũguo nĩ kuga nĩ tene koguo tũkũmenyita tene na nĩ tũkũhota kũmĩtreat na ĩhone biũ so wagatatũ ũrĩa metigagĩra nĩ gũthiĩ kuonwo njaga ndiũĩ njaga ici metigagĩra kuonwo nĩkĩ no maronwo makĩheo ciana so atumia nĩ makwenda mamenye atĩ kĩũga kĩu nĩ kĩũga kĩaheanirwo nĩ Ngai nĩ kĩũga kĩega na gĩtirĩ na thoni no nĩ magũkĩenda hihi magĩthure no magũthiĩ moka kũrĩ marĩgĩtarĩ atumia atĩ nĩmo makũhaga mũno ũmendaga gũthiĩ kũrĩ arũme niĩ ndikũmaindi okũrĩa marĩthiĩ na mathiĩ maskrino in fact ona nĩ kũrĩ ngĩ ya thirikari tigeno perhaps mia ya kũrĩ ingĩ cia thirikari ciĩtagwo VIA na VILI cikoragwo level 4 ciothe and above thibitarĩ ciothe cia level 4 and above nĩ irĩ screening ĩyo ya atumia ti detailed ta perhaps mia no nĩ njega tondũ ĩngĩrora nĩ kuona kana he kĩũru ka hatirĩ kĩũru nĩguo atũme mũtumia mbere koguo atumia rĩrĩa matwara ciana rĩ kũrorwo rĩ kana marĩa magathiĩ makarorwo no arutwo thakame korwo nĩ maragĩtigĩra kuonwo ciĩga cia thiri ĩyo ndĩrutagwo thakame ĩroragwo o hau thĩinĩ wa irĩma icio cia tũmũtũmũ na hau thĩinĩ no kũrĩingĩra na kũu thĩinĩ he kĩũria Njenga kũrĩtie atĩ ũhoro wa hygiene kwa kugaga mĩtino na maũndũ marĩa magĩkuga atĩrĩrĩ nĩ athire kĩoro arũgĩrwo nĩ maĩ cioro
cia gũkũ kana kũrĩa hihi hygiene yukaga atĩa no igitĩre HPV? HPV na hygiene itirĩ hamwe. Hihi no ũkore kĩoro gĩgũikarĩirwo nĩ mũndũ ũkiuma na HPV hihi wĩna karonda gatũrĩku ka wart, hihi ũgĩikarĩre nawe ũkĩnyitwo, no icio ti mũno gũtwarana na hygiene. Icio ciendaga kũhutania. Okay. He kĩũria kĩhaha, and from coming gĩgĩũka kuma kwĩ mũndũrũme ngona nĩ wega tũkĩũrie. Arauga etagwo Simon kuma Kasarani. Wiki ithatũ thiru akĩanjia kũigua irritation through the urethra and some pain while urinating. I went to the hospital and they told me I have UTI. Nkĩo gĩatũma ũigue ndakũũria and gave me a dose of Ciprofed tablets for 5 days without any test. I finished the dose yesterday, but I'm still feeling a slight pain after urinating and feeling abdominal discomfort. UTI, hariarume. Mũndũrũme kĩũria kĩa mũno na mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa UTI. Basically, that's the rule of thumb. Tondũ ũngĩrora anatomy kana ũrĩa ciĩga icio cikarĩte, urethra nĩ ndaihu mũno. Atumia magĩaga UTI tondũ ũrĩa urethra yũpanaga just how the work clitoris, so anatomy nĩ more prevalent harĩ atumia. Recommendation cia mũndũ ũyũ ũkĩte agĩturwo nĩ njĩra ya ũciari, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ merĩ. First of all, ndacekirwo mathugumo, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo urine, ekwo urine culture, tondũ agakorwo na infection ya UTI, ĩyo nĩ harĩa mathugumo bacteria ingĩraga mathugumo-inĩ, na mathugumo tugaga nĩ very good culture ya infection. Na wamuhe Cipro, ĩkorwo ndawa icio nĩ abusetwo mũno, fluoroquinolones, na nĩyo Cipro, nĩcio Levaquin, na nĩ ũndũ woguo treatment yacio nĩ iregaga rĩngĩ gũkorwo bacteria nĩ ciũhĩgĩte na itirahota kũnyitwo kana kũragwo nĩ ndawa ici. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo mathugumo na ekwo urine culture nĩguo tuonekane nĩ bacteria ĩrĩa ĩko. Ũngĩka mũndũrũme mathugumo mũndũrũme ũronana kĩmwĩrĩ, akorwo na ndariri ici, akorwo gwĩka mathugumo na wone nyamũ twĩtaga white blood cells mathugumo-inĩ, recommendation iria ciĩho nĩ atĩ wagĩrĩirwo kũmũthondeka tarĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo twĩtaga STI kana sexually transmitted infection. Tondũ ũngĩrora Cipro ndĩtreataga these days nĩ ũndũ wa gũkorwo na infection, nĩkĩo ũrona rĩu okorwo nĩ gũtreat nĩ either ũthiĩ na doxycycline, ũthiĩ na mũico wĩtwo ceftriaxone na azithromycin icio, koguo ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa nĩ kũrora. Kĩrĩa ingĩmwĩra ĩno specifically no ti more likely HPV especially harĩ mũndũrũme, kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ acekwo mathugumo, acoke mekwo culture. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ persistent no ekwo scan tũkĩrora kana hihi akĩrĩ na ena thĩna wa njĩra ya mathugumo. Mũndũ ũyũ no ekwo kĩndũ infection ingĩgĩcekwo mathugumo makorwo na infection na atũritwo na ndariri ici thĩ, no ekwo kĩndũ gĩtagwo micturition cystourethrogram, ndagakorwo ena scar njĩra ĩyo ya ũciari. But harĩ mũndũrũme kĩrĩa twĩkaga nĩ gũikara maikara, as much as tũrauga atumia mekwo pelvic exam, arũme maikare magĩcekaga shaft yao, tondũ he nyamũ ciĩtagwo icio genital wart, comminata acuminata, condyloma acuminata, na icio nĩcio kaingĩ ikosaga penile cancer, na icio ciũkaga na nja. Penile cancer rĩ no originate harĩ mũtumia wĩna HPV? Normally nĩ originate tondũ ngothi na ngothi nĩ cionanire. So the answer is yes. No menye harĩ atumia nĩ ũgwĩka pap smear. Harĩ arũme tũtirĩ pap smear twĩkaga harĩ HPV screening. But tatwĩra watch ici rĩ cikoragwo cigana atĩa? Nĩ nene, niĩ nyonete nene igana coin, igana hakuhĩ ta ciringi. Ndũĩ? Nene, nĩ nyonete. Barara? Nĩ nyonete nene few, especially, you tend to see andũ arĩa mathiĩte military, rĩngĩ ta US, rĩngĩ ũkaigua oka nĩ etigĩrire tondũ nĩ amakire nĩ kĩũndũ kĩu onire. So ndwagĩrĩirwo nĩ ikoragwo cinene, nĩ nehaga kwĩikave the whole shaft yothe ya kĩrega kĩa mwĩrĩ. Na ĩkoragwo kĩĩga-inĩ kĩa mũndũrũme. Gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ, no ĩkorwo ina pubic-inĩ, no ĩkorwo even ona
test Gona, but nginya most gona. gona most iria nyonete nyingĩ ciũkaga shaft-inĩ ĩyo na ũmenye treatment yacio no ũkĩmĩrenge na wĩke CO2 laser ablation no still ti kuga virus nĩ ciathira so andũ aya nĩ mendaga nyingĩ gũikara magĩcekagwo na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-notify atumia arĩa maronana kĩmwĩrĩ nao nĩguo nao mekwo pap smear regularly tondũ okorwo nĩ warĩ nayo no gĩthondekwo reke partners maikare makĩmenyaga tondũ mũrimũ ũyũ ũkũraga like kahora mangĩnyitwo tene that would be good. Tateithia mũndũ ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, good morning, I am a commercial sex worker, chances zangu za HPV zikoaje hata kama ninatumia condom? That's a woman now. That's a woman. She says arauga ni commercial sex worker. Akoria likelihood kana kũgĩa na HPV na nĩaragitumira condom na nĩigua nyingĩ nĩ mũrimũ wa ngothi kwa ngothi cihana atĩa? Condom ndĩgitagĩra HPV. Condom nĩ ĩteithagia hanini tondũ HPV iria ikuĩtwo nĩ shaft ya penis nĩ ikũgitĩrwo. No kũrĩa scrotum-inĩ na nakũu njĩra ya kĩoro na nakũu ũguo rĩ cirĩ okuo. Koguo commercial sex worker rĩ njugire atĩ prevalence ya HPV gũkũ nĩ 38%. Commercial sex worker arĩ na chance nene mũno ya kũgĩa HPV. No ndagakue ngoro. Thikũ ici rĩ twĩna ability ya gũcheki kana wĩna HPV. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo HPV DNA screening. Na in fact nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nĩ kĩndũ mũndũ mũtumia araneo akeyoerwo mũciĩ. Akerutĩra kĩndũ kĩu mũciĩ ndagũthiĩ kuonania irĩma. Akeyoera kĩndũ kĩu nyũmba agatwara laboratory gĩkarorwo kana arĩ na HPV cio 15. Rĩu angĩkorwo akĩrĩ nacio rĩ akĩmenya akĩrĩ nacio tondũ ũrĩ nacio. Angĩkorwo ndarĩ nacio rĩ rĩu no akĩvaccinatwo. So commercial sex workers rĩ kono majũrie rĩ mangĩcheki kana mena HPV mako matarĩ na iria 15 rĩ mavaccinatwo na actually na mako marĩ na icio imwe rĩ tondũ gũtiũĩkaine rĩu tigano makorirwo merwo mena type 16 kana type 18 mangĩkorwo na icio matikũnidi kũvaccinatwo. No ingĩkorwo rĩu matigũteithio but ingĩkorwo ticio rĩ nĩ mavaccinatwo. Koguo nĩ kũmenyeka wĩna type 16 na 18. Ciothe type 15 rĩ nĩ ikuoneka harĩ nĩ ikuoneka nĩ ũkwĩrwo ĩno neno irĩ kuo. Reke tũke rĩrĩ ndagĩtarĩ, a host and a carrier. Kũrĩa tuĩka arũme makoragwo me carrier, atumia nao nĩ host. Kũrĩa hiyo na atumia nao makoragwo marĩ o carrier. Gũtirĩ andũ host kana carrier. Harĩ mũndũrũme kana mũtumia. Harĩ mũndũrũme kana mũtumia. Ũrĩ kũnyitwo nĩ HPV rĩ like I said 80% cia andũ nĩ ũkũmĩhũra na ĩkwĩhere piũ. Koguo nĩ ũrĩ koguo ndũrĩ. Na nere gũkũnyita ta rĩu ũngĩnyitwo nĩ type 18 rĩ ndĩgakũnyita rĩngĩ ũrĩ kũmĩhũra. Nĩ ta ũrĩa ũngĩgĩa measles ũmĩhũre ndũkanyitwo nĩ measles rĩngĩ. Nĩ watigana nayo. So ũngĩkorwo wĩna cio na wacihũra rĩ nĩ ũguo. No nĩ waigua nĩ 15 koguo ndũĩ ũkũnyitĩtwo nĩ cigana no ũhũrire cigana. Kana watigia cigana. So ũngĩnyitwo rĩu 80% rĩ icio nĩ macieheragia piũ. Arĩa 20% kana nĩ men kana nĩ women rĩ kũrĩ ao magũtuĩka reke tuge carrier for lack of a better word in the sense atĩ ndĩkamũhe mũrimũ no agũtũra nayo ĩtũraga for good. Virus itirĩ kũndũ ithiaga na ndũngĩtreat virus ũmĩnine gũtirĩ kũndũ ĩgathiĩ ona ũngĩvaccinatwo. Rĩu ũrĩa virus ũmĩrutaga no kũmĩhũra na mwĩrĩ waku no ũngĩremwo nĩ kũmĩhũra na immunity nĩ yaku kinya tene na tene. So rĩu kũrĩa 20% ya magũtigara rĩ magũtũra nayo but of those 20% only 5% ĩkarehe cancer. Ona kũrĩ arũme ona kũrĩ arũme in fact nĩ nini tondũ penile cancer nĩ nini mũno ti nyingĩ. Koguo no rehire penile cancer gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩrehe. No rehire other cancers. Kanua, oral, penis, vagina,
rectum kũu guothe ona kwa mundu mendakire na vagina so kiri otari ona cervix ndari koguo kiri otari wi mundurume ni ukiri na rectum Yes. yahota guthie kuo Yes. yahota guthie onongo ni kanua tondu Yes. riu tukiri na andu ahura omwe turona guku Yes. maragithie gay and all Yes. yahota kunyita kanua Yes. na icio twerwo lesbians Yes. Rĩu in fact gũkinyĩte handũ ta rĩu US nĩ mascreenaga ũyũ twĩkaga atimia gũkũ pap smear for gay men nĩ mascreenaga rectum anus tondũ anus ĩrĩ handũ nayo ta cervix hangĩrorwo honeke kana nĩ harambĩrĩria kũgĩa cancer koguo no nginya koguo acio rĩu nĩ mascreenagwo mũndũ kwenda gũscreenwo na kũu no gũkũ tũtikinyĩte ha gũscreen arũme twina capacity ya gũscreen arume tutire as yet in fact gwĩcia no US kũrascreenwo mĩena ĩrĩa ya California nĩ ndiganĩirwo nĩ kĩũria ngũthi yako ndarĩkia ndagĩtarĩ tatwĩre atĩrĩrĩ mũndũ agĩtũrĩka kĩromo ĩyo nayo no HPV ĩyo ĩtagwo kĩhuti ũkona mũndũ nũkire gũkũ ĩtagwo herpes kũrĩ viruses gĩthemba ĩyo ĩtagwo herpes no nĩ virus nĩ virus ta ũrĩa mũndũ atũrĩkaga kĩhuti rĩ ũgacoka ũgaikara mĩeri mĩingĩ kana mĩaka mĩingĩ ũgatũrĩka rĩngĩ that's exactly what viruses do itithiraga koguo ĩgũtũrwo hau wagĩa immunity yathiĩ down rĩ ĩkarũga rĩngĩ smelly discharge nĩ irorio mũno haha na andũ makorwo marĩa maku in fact he mũndũ haha ũrauga good morning happy with the program. My sister went through what Dr. Jane just explained. Gwĩciria ũguo wauga cancer ĩyo ũrĩa ĩrĩaga na ũrĩa ĩkoragwo na mũnungo ũcio akauga I stayed with her in my house for 4 months but it was something else. She passed on 4 years ago. Koguo marathikĩrĩria na magakĩigua no ningĩ ciũria ingĩ nyingĩ o ũrĩa tũcinyitithanagia haha this smelly discharge na mũno mũno rĩrĩa mũndũ aragĩthiĩ through kahinda gake ka mweri reke tuge smelly discharge no ĩkorwo nĩ indo nyingĩ mũno na not necessarily HPV kana cervical cancer na twambe twĩre andũ aitũ cervical cancer nĩ uterus part ĩno ya gũka kũhingũka so cervix na uterus nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnyitanĩte only that ĩno ĩũkaga haha kĩambĩrĩria-inĩ na nĩkĩo ĩkoragwo very prevalent na gũkorwo nĩ kĩĩ kĩmĩkosaga mũndũ wothe wĩna discharge twambe tũmĩhutie in one way nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũcekwo nĩ ndagĩtarĩ na to gũcekwo aheo ndawa tondũ kĩrĩa nyonete andũ aingĩ arĩa maroka rwaka ngĩona makorwo methondekete na inserts ciĩ radio pharmacy-inĩ na that's a big mistake nĩ tũkanĩtie andũ gwĩthondeka wĩna discharge wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ wona ndagĩtarĩ agwĩke vaginal pelvic exam njĩra ĩyo ya ũciari na aka kĩrĩa twĩkaga ũgĩmĩka exam wamba kũrora nja kana nĩ ũrona lesion to cervix cancer nĩ kũrĩ nginya vulvar cancer ici cia gũkũ iromo-inĩ cia njĩra ya ũciari wona aceka ona ndarĩ kĩndũ arona akĩroraga lesion to no ũkorwo even na what ici tũrauga njĩra-inĩ ya ũciari nja na no ikorwo nĩ igũtũteithia in future especially harĩ cervical cancer screening na nĩwagĩrĩirwo kũmention nĩ mũndũ very high risk wona aingĩria spectrum arora nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora ũrĩa cervix ĩingĩrĩte na arore kana nĩ arona any abnormality na especially obtain nyamũ twĩtaga swab swab ĩyo rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ lab na yathiĩ lab nĩ thiĩ ĩkarorwo kana one ĩna bacteria ĩna sexual kana mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ yeast na maũndũ ta macio atanarĩkia exam ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga bimanual examination na bimanual examination nĩ harĩa ndagĩtarĩ ekũgeria kũelicit pain ĩno arore kana hihi wĩna pain akĩmove cervix yaku kana hihi nĩ ekũigua wũimbo harĩ ovaries-inĩ harĩ mũtumia so discharge utekĩtwo guo ndĩkĩtwo evaluation discharge ĩno nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩanalyze na kĩrĩa gĩkuonekana kana nĩ yeast kana nĩ mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ kana nĩ bacterial vaginosis ici nĩ ũndũ wa bacteria ku overgrow especially kana rĩngĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũanalyzwo ĩngĩaga kĩndũ na nĩ ũrakorwo wĩna discharge ĩno rĩu tume haha tuge one noguo nĩ gwĩkwo pap smear na pap smear it recommended and I think gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa preference ũrĩa ĩ nyingĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga
mundu wonanite kimwiri miaka 3 niagirwo gukorwo agikwo pap smear na pap smear niagirwo ni gwikwo every year o mwaka acekwo pap smear tondu tugire kiambiriria ni dalili cia cancer ya cervix ni ikoragwo ari ndari dalili no akorwo ringi ena discharge ino iranunga no akorwo akibleed after kona kimwiri akauma thakame no akorwo akigua ruo pelvic ino so niekwo ino swab ino tugire high vaginal swab okorwo kiria gikuonekana na haha niho andu aitu mahitagia kaingi I have to kumera haha niho mahitagia to maekwo exam ino wagio ni umere moke after wiki 3 umaceke maticokaga aumiria ni uguo ariganirwo discharge no ikorwo i cancer to the reason why uramwira okorwo no atreat na no aragia discharge equal pap smear tugakorwo ni rehithirwo ni cancer ici so niagirwo ni one ndigitari niagirwo ni equal pelvic exam niagirwo ni equal swab iyo ya analyzwo na konira persist equal pap smear ekwo thutha ihinda rigana atia pap smear guku gwitu ni o mwaka mabũrũri mau develop to ni mahotete gutim murimu uyu biũ ri na no igua nio manjirie given vaccination ino manjirie tene ri reke meke every 3 years o mĩaka 3 guku gwitu for now o mwaka however ingikorwo ya abnormal ni ho haha nditaugire tugaga thina ugathii yes na ithui internal medicine na ndagĩtarĩ angĩkĩra twĩkaga wona abnormal tutindiraga nao ringi mathia kwĩngainia ndiru na twacio ni very high riu icio riu ona ndakuiga gwika atia nawe na ndikiri gynecologist matumagirwo ndagĩtarĩ atumia right reke tuikirie mundu akoria how noro can expectant mothers pass HIV to the baby nikio kiuria kiria kirorio ungirauga mundu urutitwo uterus nyongo ya mwana ni agiriire guthie checkups ni ciuria nyingi ndagĩtarĩ tuka tugeria gucicokia twacokereria tabarira ya kimuri katho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ tuikirie tucoke kahinda gatari coho.